nirakoire murata na muthikiriria ori garoma na muthenya gocio. Merry Christmas kuma rwiga rwa mana. Christmas ni muthenya wa madi na Ngai witu agirogocio uri utukuite agatuthaitira na tukona wega wake no tugi wake uri hamwe na ithuĩ mwaka ũcio wothe wa 2023 na guoko gwake kuri hinya gugatukinyia hau tukinyite muthenya wa umuthi. Ngai witu agirogocio na ritwa riake rirotio. Tukoretwo tukiaria uhoro wĩgiĩ Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ. Ngai utatutigaga ona twi mathĩna-inĩ, ona twi maruo-inĩ ma mũtũrĩre, ona moritũ mangĩũka ndarĩ hĩndĩ atutigaga, ndarĩ hĩndĩ atutirikaga. Akoragwo tukuĩte na moko make me hinya. Ngai ũturũagĩrĩra na agatũhe ũhotani. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. Nĩtũronire mũthenya wa ira atĩ nĩ Ngai ona ciĩranĩro-inĩ ciake, ona rĩrĩa ciĩranĩro ironekana ciĩ kũraihu mũno, maũndũ ma thutha-inĩ, ta mũthamaki ũrĩa tũrathoma ũhoro wake wetagwo Ahazu, ũrĩa waheirwo rũũri rwa Emmanuel, akĩrwo Ahazu, nĩndĩramenya nĩ ũretigĩra Isiraeli, nĩ ũretigĩra Suriata kana aya metagwo Asiria, nĩ ũrona ta megũkũhota, nĩ ũrarigwo gũgathiĩ atĩa. No reke ngwĩre niĩ ndĩ Ngai ndĩrakwarĩria ũmũthĩ, na kinya thĩinĩ wa thutha ũcio ũtarĩ ũhoro waguo, ngakorwo ndĩ Emmanuel. Mũirĩtu gathirange nĩ akagĩa mwana, rĩu nĩruo rũũri ũrĩa ngũkũhe, na nĩ agaciara kahĩĩ na gagetwo Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ. Ũcio warĩ ũrathi wa Ahazu. Na reke ngwĩre my brother na my sister, ndiũĩ harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no ũmenye ũmũthĩ kinya rũciũ nĩ Emmanuel. Ngai nĩ Emmanuel ira, ũmũthĩ kinya rũciũ, na wĩhokeku wake kũrĩ ciana ciake ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ Ngai nĩ Emmanuel ona rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ, ona rĩrĩa twĩ moritũ-inĩ ma mũtũrĩre, ona rĩrĩa maũndũ mathũkĩte. Jesũ agĩciarwo nĩ Mariamu, Aisiraeli marĩ rungu rwa Roma, nĩo mamathaga, na nĩ mamahinyagĩrĩria mũno. Ona korwo no ũririkane Jesũ ambirwo nĩ Aroma, nĩo marĩ power, nĩo marĩ super power ya hĩndĩ ĩyo, na nĩo mathanaga kũrĩa Judea kũrĩa Jesũ aciarĩirwo. Na Aisiraeli aingĩ magĩciria ũhoro wĩgiĩ Emmanuel kana Messiah ũrĩa makaheo, monaga Messiah ũgoka arĩ mũtongoria amahonokie kuma kũrĩ wathani wa Aroma, kuma kũrĩ kũhinyĩrĩrio nĩ Aroma, kuma kũrĩ moritũ marĩa mahĩtũkagĩra nĩ ũndũ wa Aroma. Onaga mũndũ ũgoka amarũĩrĩre wĩyathi na macokerie wĩyathi wao. No ũguo tiguo Jesũ okire. Kinya arutwo ake ũguo nĩguo meciragia, no ũguo tiguo Jesũ okire. Nĩtũrakĩgoca Ngai tondũ kũrĩa guothe Jesũ athire athiaga agĩkaga wega. Nĩahonagia arĩa marĩ arwaru, nĩahingũraga maitho maitũ mumu, ona arĩa matathiaga nĩakũnjũraga magũrũ mao na makambĩrĩria gũthiĩ. Nĩonanirie hinya wake igũrũ rĩgiĩ mahinya mothe ma Shaitani, akĩingata ndaimono na akĩonekana Ngai. No reke ngwĩre, no kũrĩ andũ mahinyagĩrĩrio nĩ Aroma, ona gĩkaga maũndũ macio Aroma nĩ maroka na makauga nĩtũrenda ũrĩhe tax, tũrenda ũrĩhe igoti, na akarĩha. Tondũ rĩu meciria ma andũ nĩ marĩ confused. Meciragia mũndũ egũka tũhonokie kuma kũrĩ mathĩna maya mothe tũrahĩtũkĩra. No ũguo tiguo Jesũ ekire. Na korwo no ũririkane arĩkia gũkua, arutwo ake nĩ marĩ na kĩeha mũno. Ona arĩa mathiaga Emau nĩ makinyire handũ rĩrĩa maragia nake na matiamũmenyaga. Ariko matirathini kũrĩ a Luka 24 mũraini wa 21 nĩo mararia na Jesũ maramwĩra, no ithuĩ-rĩ tũrĩhokaga atĩ ũcio nĩwe ũgũkũra andũ a Isiraeli. Makĩria ma ũguo, rĩu nĩ mũthenya wa ĩtatũ kuma maũndũ maya mothe mekĩka. Tũraria ũhoro wa andũ mena regret, na tokorwo ũmũthĩ ũyũ wĩna regret, ona tũkĩaria ũhoro wa Emmanuel tũrenda kũigua ũhoro ũcio, tondũ we weciragia Emmanuel nĩegũka agitĩre wĩra wakwa, Emmanuel nĩegũka agitĩre relationship yakwa, Emmanuel nĩegũka agitĩre biacara yakwa, Emmanuel nĩegũka eke maũndũ mana. No maũndũ macio matihanĩkĩte, na ngoro yaku nĩ ĩiyũrĩtwo nĩ kĩeha na nĩ ũraigua ũru tondũ maũndũ matithiĩte ũrĩa weciragia. Ndĩrenda gũkũririkania ndugu yangu na dada yangu atĩ no Emmanuel. Ona arutwo ake nĩ makinyire handũ makĩmũria Mwathani, kahinda gaka nĩko gũcokeria Isiraeli ũthamaki wao? Jesũ akĩmacũthĩrĩria akĩmera, mũtiramenya inyuĩ, ti ũhoro wanyu kũmenya mahinda na mathaa na ciathĩ iria Ngai aigĩte. Tũmwe mũthenya wa gatandatũ, no nĩ mũkamũkĩra hinya rĩrĩa Roho Mũtheru agoka igũrũ rĩanyu. Nĩ Jesũ ũramarĩria. Ndĩrenda gũkũmĩrĩria my sister na my brother ngwĩre, no ũkorwo wĩ thĩna-inĩ na nĩ ũrarigwo kaĩ Ngai andiganĩirie. No Ngai no Emmanuel. Nĩ Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ mathĩna-inĩ maitũ.
komaturane kuri atha furi 46 mũraini wa mbere atĩ Ngai nĩ ũteithio witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Ngai no age gũkũruta mĩnyamaro-inĩ, no nĩ egũkorwo arĩ hamwe nawe. Na kĩrĩa kĩrehaga ũtiganu thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana cia Ngai ti kana me mathĩna-inĩ kana matirĩ mathĩna-inĩ. Rĩrĩa me mathĩna-inĩ no wĩ nao, rĩrĩa matarĩ mathĩna-inĩ no wĩ nao, mũteithia wao no. Ngũrani thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana cia Ngai ĩrĩhagwo nĩ ũrĩa menao, no wĩ nake. Thĩinĩ wa ruo ũrahĩtũkĩra, thĩinĩ wa kĩsi o igoti-inĩ, thĩinĩ wa mathĩna macio magũkĩrĩire, thĩinĩ wa maũndũ macio maritũhĩte, wĩ wika kana no wĩ nake. Ngai no age gũkũhonokia, no aritema njĩra ya ũhonokio, no ũrĩ ona ũhotani wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. My brother, my sister, ndũgakue ngoro. Ngai witũ nĩ Emmanuel, kinya moritũ-inĩ ma mũtũrĩre. Tokorwo maũndũ ma mwaka ũyũ matirathira ũrĩa weciragia nĩguo megũthira, no reke ngwĩre no Emmanuel ena mũbango na mũtũrĩre waku, na nĩwe ũragũtongoria nĩgetha gũkinyie kũrĩa abangĩte gũgũtwara, na ndena mũbango wa gũkũnina tũkareke ngoma kũhenia ũguo. Ena mũbango wa gũkũrathima, wa gũgwĩka wega na gũkũgacĩria. Ngai witũ nĩ Emmanuel, kinya mathĩna marĩa tũhĩtũkagĩra ma mũtũrĩre. Ngai akũrathime. Reke tũhoe hamwe. Twagũcokeria ngatho ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũririkania atĩ wĩ Emmanuel kinya moritũ-inĩ ma mũtũrĩre. Israeli nĩ macũthagĩrĩria Emmanuel gũka amahonokie kuma mĩnyororo-inĩ ya Roma na kuma moritũ-inĩ marĩa mahĩtũkagĩra. No Jesũ ũguo tiguo wekire, no wokire ũkĩmahonokia kuma hinya-inĩ wa mehia, no ũkĩmaiyũria na roho waku mũtheru. Noguo ũtwĩkĩte. Kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũngĩkorwo tũkĩũria kana tũkĩhĩtũkĩra ma mũtũrĩre na tũrigwo kana ũrĩ o hamwe na ithuĩ, no nĩ ũratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Maũndũ me mega kana me moru ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo ndahoera my brother na my sister arĩa ngoro ciao cinamĩte nĩ ũndũ wa maũndũ kũritũha. Amwe relationship ciao nĩ irathirire, amwe ihiko ciao nĩ gũthira irathira, amwe matirĩ na mbeca, amwe nĩ mararigwo megwĩka atĩa, amwe nĩ arwaru. Mwathani maririkanie presence yaku ĩrĩ o hamwe nao, tondũ wĩ Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ, na nginya moritũ-inĩ ma mũtũrĩre ũkoragwo ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Nake mũraika waku nĩ atũhonokagia. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Topic ya Emmanuel tũmĩaragia hĩndĩ ya Christmas, na nĩ ihoya atĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩkuonithagia ũrĩa akoragwo arĩ hakuhĩ nawe thĩinĩ wa thabarĩ yaku ya mũtũrĩre, maũndũ me mega kana matarĩ mega. Ndarĩ hĩndĩ agagũtiga na ndarĩ hĩndĩ agagũtirika. Wĩ mũrathime na wĩ kĩrathimo. Merry Christmas kuma rwĩga rwa mana ũgĩ-celebrate Christmas, wone closeness ya Ngai hamwe nawe, no muone tarĩ Emmanuel thĩinĩ wa maũndũ maku ma mũtũrĩre. Thank you nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria, ona thank you nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno na mũndũ ũngĩ ĩtuĩke kĩrathimo. Nĩ ngwendete wĩ kĩrathimo. Ngai agwĩke wega na gũtuge Merry Christmas. Thank you mũno, rathimo nĩ Ngai.